Nĩ aikari a Kiamuringa Mbeere ya Mũhuro arĩa maihũirio nĩ matũkũya na mambirehe mawabici-inĩ cia kambuni ya uheani maaĩ mwena wa Embu EWASCO thutha wa itũra rĩu kwaga maaĩ kwa ihinda iraihu. Thengia wa aikari ya gũikia mateta mao hau kabere, kambuni ĩno ndĩkoretwo ĩkĩmarũmbũiya kuona mĩciĩ yao ndĩkoretwo na maaĩ matheru. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ya mũingĩ ya Ngangari Justus Nyaga, kambuni ĩno nĩ yagĩte gũkinyanĩra ciĩranĩro ciayo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari ya kũrũrũngana. Hatuwezi funga shule kama bado maji iko, watoto wao tunanunia watoto maji na shule haijashindwa kulipa maji na mifereji iko na watoto wanakaa wanatoa maji nyumbani wanaenda kupiga maji kwa borehole badala ya kuwa kwa masomoni kwa darasani kwa masomo. Thukuru wa mũingĩ wa Ngangari ũkoretwo ũgĩtũmĩra mbeca makĩria ma ciringi 10,000 o kiumia nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ mamũkĩra maaĩ matheru ma kuhuthira, makiuga ona thengia wa kũrĩhĩra motungata ma maaĩ kũrĩ kambuni ĩno matikoretwo makiamũkĩra maaĩ matheru. Anja yetu Ngangari South ni maji. Wanje wafungulie maji, watoto wapate maji, ng'ombe zetu tupate maji, hata sisi tupate maji ya kupika. Mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna wa kambuni ya EWASCO Dickson Njĩrũ nĩ ahete aikari ya mwĩhoko atĩ nĩ megũkorwo makĩamũkĩra maaĩ matheru thutha wa thikũ ĩmwe gũkũ magĩetha kĩhonia gĩa gũtũũra na kũnina thĩna ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyawĩra wa Kĩmotho.